Wakiruba, good morning, even you. Haha nekehejo Regina Kanabazu, even you. Nikuwa onawe. Good morning, even you. Haha nekehejo Regina Kanabazu mwenyewe ina the area. Very good. Kidogo kukotra tabura kidogo kwa. Even you. Even you onawe kale kemo ndo agiuga atia. Ewo agiuga. Eni. Good morning, even you. How are you? Hi. Even you. Hi. Even me, I'm good. Gwera gatia. Ni githungu giakwa ni kirahutha thikũ ici. Yes. Nĩ akwanĩrio nĩ mwana. Oh, Tondũ nona ndoka wĩra nĩ Gĩkũyũ. Arata akwa twaragia Gĩkũyũ. Anene aitũ matwaragĩria na Gĩkũyũ. Yes. No wathiĩ ũkarĩrio nĩ mwana Gĩthũngũ. Na rĩu ũcio ndaratigithĩria ndarona tarĩ gwĩtĩa. No mũndũ mũgima rĩu akĩari Gĩthũngũ aragia thaini igĩrĩ. Ta Professor Mang'ũri akwĩra hi. Akaria Gĩthũngũ kamwĩra God has been faithful. Rĩu akarĩrĩria Gĩkũyũ tondũ nĩ akuga atĩrĩ mũndũ ahota kuga nĩ ndĩretua tondũ ndĩ professor. Tondũ nĩ hana gwĩtua. No rĩu mwana nĩ throughout. Rĩu thikũ ici mararia Gĩthũngũ. Koguo hau nĩho ndĩraigua ngĩhũthahũthĩrwo. We nĩũrateithio nĩ mwana kidogo. Nĩndĩrateithio nĩ mwana ti kidogo mũno. Haya. Mũno. Na nona gũthomithia mwana nĩ kwega. Nĩ Ngai na kũgĩa mwana nĩ kwega. No rĩu we tondũ mathoma Gĩkũyũ rĩ. Wona even you is good. Yeah, nĩguo even me. Even me. I tell you. It's never that serious. Yes. Hey, you are. Wewe ngakura wanyorokia. Ate never. It's never that serious. Yes. Nani kasoko hoga kwira. Yes. You have said that. Thank you. You have said that. Good to see you. Thank you. I will see you today. On this wonderful Wednesday morning. Dia kena niko kuona kwa muthenya Wednesday. Rani dia kena muno. Women kiraka Wednesday. No yo. Niguo mwitaga gakuya no sawa. Na ndona nĩ ũnyitire memo. Yes. Ũmũthĩ tũrekĩra green. Haya. You got the memo, right? Reke ngwĩre. Ũguo tũgekĩra gakirini ũguo. Bata nĩ tũtikahĩtũkĩra hakuhĩ na ng'ombe. Ndagacaũ. Tũgakuona tarĩ thara. Tũtanukwo. No nĩ ũkĩraire wega. Wega mũno. Na warahũka wega. Na ndarahũka wega. Na ndakena ũmũthĩ gũtuma na kabura. Gũtirĩ na rĩera rĩũru. Kwanyu nĩ rĩaringa. Gũtuma na kabura kana. Kũra ĩrĩa rũthuthuo, kwaroka rũthuthuo. Rĩu gwagĩcoka gwakĩara. Rĩu ndũĩ na rĩera rĩheanagwo nĩ Ngai. Koguo we can't complain. Yes. Na rĩu ũgĩũka rĩ ũkinya ũkũ mbere yakwa. Of course. Nĩ ũiguire ta twĩna turecera ũhana atĩa we wĩ turecera. Ti kũigua nĩ niĩ ũrĩa ndĩbangĩte. Reke tuge a mistake somewhere. Reke tu handũ wega. I beg your pardon. Atĩrĩrĩ turecera ũikarĩte atĩa. Ndĩna 280 ũmũthĩ. Tondũ we na kĩondo. Twĩna 100 Tũkorwo twĩna hotani 50. Ĩra tũgakwamũrana wega. Na we ũkũgeria nĩ ũrĩa we ũkinyĩtie mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ. Bata no gwĩbanga ũkenyera harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa lipa na M-Pesa. Wetio business number nĩ ũgwĩkĩra 407 5631. 407 5631. Wona wetio account wĩkĩra kameme ciringi 100. Rĩu tũgathi twĩbangĩte. Kĩrĩ ũguo. Andũ magathi mahũthĩte tũkahũthanĩria mũtũrĩre. Tũkĩrĩkia gũcanjamũka nake mũthikĩria korwo na kanyamu mũhuko. Tiguo. Nĩ ahote gũkwama kwamũra maũndũ. Ndogo no imwatũkĩria kĩ. Koguo tire kendo. Koguo sawa. Koguo twĩ thayũ. Ona ira rĩ. Irona gũkoma ira ndiragĩkomire tene. Ndĩothire na irio ciakwa. Irio ciakwa ndĩrahiũhiũ ũguo. Tondũ ndakorirwo na marĩte. Reke thiĩ na irio ciakwa. Papa ihenya. Ndĩragĩkĩra mũthee wĩrekie toro. Moja kwa moja. Arahũka tene. Ona ndĩiguire tene mũno. No ithe ndiakwĩrire kamata tũrĩ mwe kambataga. Gauka nginya harĩa kĩrima-inĩ harĩa mũciĩ-inĩ. Gakarekia ndũrami-inĩ. Gatikia batiri ũmũthĩ. Nĩ gũthiĩ hau tondũ ndiĩ nĩkĩ gĩtũmire hane ta ndacerwo kana andũ marokire tene. Kaihũrĩte o. Haya, tũtũ tucienta. Kaihũrĩte atĩa? To. Kaihũrĩte to. Gũtirĩ gĩtĩ. Na we nĩ ũrenda kumĩrio. Na gũtirĩ kangekeha. Na nĩ ngũcererwo. Rĩu niĩ rĩ. Rĩu nĩ rũcinĩ. Nĩ rũcinĩ. Niĩ ndara mwathani atĩrĩrĩ. Mwathani nĩ waheire hakiri. Na we nĩwe waheire nginya wĩra ũyũ ndĩraroka. Na wĩra no nginya ndĩroke. Yes. Na andũ matirĩ na bata. Me haha ta mũthikĩrĩria. Arĩa matirĩ na kũndũ atirĩ na ciana marathi gwethera. Gũtirĩ ciana marathi gwethera.
na wathikararia waku ndamwira nani mwathani nie mbere yaku ri hande kindu hatari reke hatari reke ngatungatire andu aku mwathani he ugi hana atia uge muno nderabari ndaingirite no andu mahinyanite atia ndamenya mwathani ukuhe ugi maticoketie murango ndaingira hara thiini ha ndereba riu hati ha mbere kamurango gaka kamwe no chua ogetiga thutha mahinyanite atia murathia rai nderwo ngari ni njuru mutheka atia mutheuma ndate ni kathi flo eka we no ndata wira ndahaya ria mbere wathimora na wewe umenye we ni uikaine ndagamba ria kere wano wekaine ona baithe ndurabatara kuhuthira impunity tondu no twetaga impunity nie ndauga na gatatu Suga iria ndutire ri njugire atiri andu mathaka uyu murimu ni gutunina ndigirwa ngari ni ndiika macomoka mathiite ukihere ndugagikuo no etagwo power of your tongue ni ohere ni ona njaririe njugire atiriri eno korona andu magakwirora ni kunina andu gukororaga niki uria andu maragamba ai ya nyita mundu uria aragamba uria ara kunyita we nie tiria mbere ai andu mauma ndereba tigwe ndereba uga atiriri ndereba ingira haria mbere au neke muthire mauga twara ucio ucoke toyere acio matikiuma na ihenya ai ni ndereba githi gukura uguo ri kamundu ka ngatheti ndirica-ini kihenjo uma Oikerio gatheti wathio we ate nekero gatheti ikorokio riu no igwa riu ndira ne gatheti riu gweka atia ne huria nyamu na ne wira papa ihenya ni yoka haha mbere haha mbere mag thuko ni express wathio we atia ire paper tuthuri turia twirwarithagia tutinde toro one rekero gatheti ani ndahuria gatheti wega ta wega my friend we onogiro moda no gutheka uthekaga aya we ono ngiguthwo na mathiukure no gucimaira aya we ono ngimirwo na murango we no gucimaira ati undu ngiwikaga aya nikio ndauga 2022 we niwe governor wa guku Murang'a baba munini kwira Kang'ata we ono ngimirwo ni murango Dr. William we no ngimirwo ni murango we no gwiturira ni mutheko we ono ngirigwo pa na mathiukure wambaga gucimaira we no ngirumwo nda gwiturira na mitheko na nikio ndauga Murang'a ndikwenda ma stress we niwe governor 2022 aya riu Kang'ata ri na je tweka practice aria gwetha office no ne toke pato twererio atiriri kana ndu akiria huthagira governor iria makiuga Kang'ata kurudikia huthagira koguo mundu ena office itari handu na ni arakomborithia kana kwendia anengere governor 2022 Kang'ata mheshimiwa huria nyamu no kiruta wira wagithie na thutha yuka na thutha rega atia ihenya ukai na mutiga manua moke na ndikwenda mehemehe cia siasa no mweri 20 muthenya wa Mashujaa mogore guku Wanguru Stadium niguo ndathana anu wa iguru ri kuga Mashujaa ni etanite magakorwo mwena wa Kirinyaga ni warabangire no moka matikare hemeheme Mashujaa riu ni mweri cigana Mashujaa ni mweri kibau mweri uyu ungi okay ni arabangire moke andu moke ni wabangite bururi mugimo ugakorwo wi kuu haya banga wathie gatagati yukara gatagati ma DVD Rau Karozo Mukisa Kitui ginya Mukisa the mutire mundu ragirio mucemanio
kana gwika msafara kai mucemanio wakwa wena muhari ndoria terere niere kare nie corona haya Mwangi wa iria ri kuria thirikari niki wake kugirio ko ugithinya ndarwa arori atia rao madividi Kalozo Mugiza Kitui mucemanio wao ri nginya wa Dr. William nduragirio wakwa ni wagirio niri kari ni corona Nani koigaterere na muhare wena wagiretie Justin Muturi weka atia kuingira Murang'a kaunti arete thigithaka-ini Kera muthenya wakio Mugekoyo akiuga hano no guthiaga no muthenya Nĩgũthahũra nĩ wathi ũrĩ hagi wothe Ũkũrũ wake aiyaga thanga Oguo athahũrire Nake ũrathahũrwo kũrĩa Nyandarua gwitũ Tutikire nĩ atereke tũrute wĩra arathahũrĩirwo haha flyover akĩanjia kũingĩra ũguo aranyongwa mũthahũri wa mbere rĩ muthigari ũrarĩ hau ũrarĩ na thiarĩ na mũcinga rĩ nĩ kaka Manduati aramwĩra atĩa kwenda wewe kwenda nyongwa kaka Manduati nĩwe wĩ hau Atĩ ũrehagĩrio thĩ rĩu tũgĩkiuga atĩ tondũ rĩu maisha inaendelea siasa ithi na mbere na ithuĩ tũkĩra na mũthikĩrĩria witũ na tũgakĩhoya nao atongoria aitũ magĩkorwo rĩu na siasa cia kujengana